Nĩ maabitha a KRA makĩgeria gũtarĩria mũingĩ ciĩgiĩ mũtaratara wa ũrĩhi wa magoti, ĩndĩ mũingĩ ũkoneka kũregana na ndeto ĩno na makaumana na kũmaugĩrĩria. Wakienda kufanya biashara yao, hiyo karatasi ambayo inaitwa eTIMS wataitishwa, na ni Kenya nzima, sio hapa peke yake. Ninawaeleza tu, najua ni sawa. Mũcemanio-inĩ ũrĩa ũrahanĩkaga kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa General Kagoma Tenjagwo Kandara, maabitha aya a KRA magĩtarĩria arĩmi igũrũ rĩgiĩ njĩra njerũ ya ũrĩhi ũrĩa magĩrĩirwo kũrĩha igoti nayo rĩa 5% umithio-inĩ wa makorobia marĩa mendagia. Na mnasikia watu wanakataa, ni kweli? No arĩmi a makorobia arĩa marekinyĩtie gũkũ matirendaga kũigua ndeto icio na hanini, maabitha aya makiugĩrĩrio na kũgirio kũmarĩria. Rekei marĩkie mathiĩ, tũtigwo na maũndũ maitũ. Na nginya igeria rĩa atongoria a arĩmi aya kũmoria mathikĩrĩrie maabitha aya rĩraringa ihiga na gũtirarĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka tiga kũhamũrithio njukua-inĩ na maracoka marethara na ngari ĩno gũtaneha makĩria. Horerai tu. Tũtinanyitana wega jeshi. Tiga kũrĩhagĩra makorobia igoti thĩna ũngĩ ũrakarĩtie arĩmi aya nĩ kũgirio gũkuaga makorobia mao na ngari mũthemba wa Probox. Merei makorobia tũrĩkua na Probox na tũrĩkua na pickup, meke ũrĩa megwĩka. Na manyitĩtwo atĩ tondũ nĩ makua makorobia matarĩ na irĩti, na nĩ ndathire nginya handũ hau ngĩtigĩrĩra andũ acio nĩ marekio. Ikorobia wona rĩoragwo ta ũrĩa kahũa koragirwo, ithuĩ andũ a gũkũ gwitũ kĩrĩma nĩ twathira. Na kuona gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kandara na Gatanga nĩ kũmwe gũkũragio makorobia marĩa maingĩ, mũmbunge wa Kandara Chege Njũgũna na mũrunawe wa Gatanga Edward Mũrĩu nĩ marekinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ makiuga nĩ megũthingata mbunge-inĩ kweherio kwa watho ũyũ. Chairman wanyu wa KRA Bwana Mwaura aimĩte gũkũ Kandara. Ngiuma haha thimũ yakwa ya mbere kũrĩa Mwaura ndĩmwĩre andũ a Gatanga na andũ a Kandara tumekataa. Ndĩmwĩre ndĩmwĩre. Na tũkoiga ithuĩ twoiga na kauli nene atĩ tũtigwĩtĩkĩra igoti rĩtuĩke rĩkũrĩhwo nĩ mũrĩmi ũrĩa ũrakũria mũkorobia. Ona gũtuĩka rĩandĩkithia rĩrĩ rĩrĩ kĩhengere-inĩ kĩa watho thĩinĩ wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 na ũrĩa wahĩtũkirio na ũiguanĩro mũnene nĩ mbunge, arĩmi aya maugĩte Karothwa na Mbiri matingĩtĩkĩra kũhinyĩrĩrio nĩ thirikari makĩonaga, makiuga ona matiakuruhanirio mbere ya mendekithia maya matuĩkĩte watho na maga kũiguo megũtĩmĩra igoti-inĩ. Ndĩrenda kuga ũũ, kambuni iria iratũgũragĩra makondobia cithiĩte Tanzania hakuhĩ ciothe, kambuni 15 nĩ ciumĩte Kenya cigathiĩ Tanzania na Uganda kũrĩnjĩsta kuo. Tũtiramenya kana onao mena mathĩna ta marĩa twĩ nao, tondũ matingĩkorwo marathama gũkũ gwĩ kwega, mathamĩte nĩ tondũ wa gũkorwo Kenya kwĩna thĩna. Hena ruo rũingĩ mũno tondũ hĩndĩ ya mũrĩmi ambia gwĩkĩra ciringi mũhuko rĩu nĩ hĩndĩ nayo thirikari nayo nĩyo ĩteng'erete ĩkĩre ĩrute mũrĩmi mũhuko mbeca iria ĩramũhe. Kũngĩkinya atĩ mwario na ihũa ritũ rĩtikũiguĩka, nĩ tũgũthiĩ igoti-inĩ na matura tũtigũtua. As many as are of that opinion say aye. The ayes have it. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kandara kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.